Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Origi mwiroreri jitikeria gunyitio geni thiini wa ceceni ino haria turagithii na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyane na ngihoka ti wi thayo wa mwathani o uria turagithii na mbere gukurehera mohoro kuma nenda-ini citu cio kinyane na mwena wa Facebook ni ati ndeto njeru ni ikoretwo ikiumira finally ati DCI ni magukorwo makirekia ndeto iria igukorwo ikimakia andu aingi muno no tondu kuringana na ndomereri iria yarekererio ni mundu gwitwo Simon Mwangi muthiora DCI ni gukorwo igika kiundu kimaki andu Kenya yothe andu ni magukorwo makinyitwo na kunyitana andu ni mekunyitwo na kunyitana yo ni ndomereri iria mundu gwitwo Simon Mwangi muthiora akorwo akirekereria thiini wa nenda yake yokinyaniria akiahidi ati maundu mothe ni magukorwo magithi wega na ningi kwina andu magukorwo makinyitwo o kuria gukunyitana andu aria muteciragia magukorwo makinyitwo ningi mahota gukorwo makinyitwo iyo ni ndomereri iria yakorwo ikirekererio mundu gwitwo Simon Mwangi muthiora thiini wa nenda yokinyaniria hihi we prepared kana nduri prepared hihi no we ureciria gukorwo first mundu wa mbere gukorwo arrested tell me in the comment section as we wait for more news in this channel ndugakariganirwo ningi gukorwo ge subscribe tuonane kahinda kangi gatari karaya.